Because most of these us men of God, we are very mean. In fact, gutire mundu mean. Ithu tondu ni kumenyera kuheo na kuona ni haki tu kuheo ri. Very few of them give back. Tax itaragwo na ki? Tax. Tax gitaragwo na VAT na ki na percentage. Kanitha ni gutaragwo na percentage. Kanitha? Igicunjĩ gĩkũmi 10%. Nayo ti tax. No nĩ kũrĩ andũ to nginya matarutaga. Ori. Utire ati mundu na nikio ndakwira ati waga kuruta ri nawe ndurona ta wi mundu serious thiini wa kanitha. Ask. Ndirani na case mundu ungi juzi ahurire thimu arakarite muno. Tondu ndiui kana ni relative wao urakuire na riu mathi mareru atiriri goko ni murenda muthike eriga kuruta taithi miaka 3 mithiru no murihire. Ngitheka muno mwirori witu gunyitwo geni muthenya wa umuthi ni muthenya ungi mwega turoka imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Rainbow. Ngoro ngenda kumenya maundu maria mothe mahanikaga guku Rainbow ukaingira o haria www.rainbowresort.com ukorwo kimikiri salvation yaku no wingire haria page nayo ya Facebook one maundu maria mothe mareka ku maundu mathaka no korwo nginya nawe ugicera guku na wahota gucera uke ungore guku by the Google Raji uguo tengera haria page ine yao. Tukiuma hau muthenya wa umuthi ni turamenya mahinda-ini maya bururi witu wi mahinda-ini very unpredictable. Ni turonire kurari na mirurungano irathiaga na mbere, turona nginya mirurungano iyo irariho irakorwo ikiingirirwo ni imaramari bururi ukahana togwakana na the state of the nation. Ni twenda hindi mwe tukarehe mundu haha twakorwo tukiaragia maundu meri kana matatu na muthenya wa umuthi ndina Father Mbogua mwana guku mitambo-ini. This is the only father ukoragwo na mutumia uria njui aciange ndimo aciange aria njui uno tu ukoragwo na mutumia na ni tuko tukiaragia nake maundu meri matatu tukorwo tukimenya uria maundu maikarite na nginya agituhe woni wake na uria hihi angiendekithia uguo ndugathiore mitambo tukorwo tugithikiriria twi hamwe nginya show ya muthenya wa umuthi irikorwo igithira. Uhoro waku ni mwega muno niko ni hindi ya corona tutingiageithanirio. Do you believe corona was yari kuo? Corona yari kuo tondu ni twaki witness so many deaths cia kinguki kiu giathirire. I would wish kana twambiririe show ya muthenya wa umuthi na mahoya ni kuri andu maigua ati Father wahikania mageciria ni kanitha watigire. Asa ona ndikire ndatiga Ngai na nikio ndiretwo Father ni Ngai watigire so na ndikire tiga Ngai. In fact nie fundithagia andu kwenda Ngai kumumenya na kumwitigira na kumuturira niguo reke tuhoe na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Mutheru gutwike guo. Mwathani Jehova Ngai ni twagatha ritwa riaku ni wega ni undu wa mahinda maya utuhete ti hinya witu no ni hinya na uhoti waku utuhotithitie gukinya handu haha. Turakihoya ukorwo hamwe na ithui o ndu mwe na mwiroreri wa show ino maundu maria tugukorwo makiaria matuike maguteithia ngoro citu ona miturire itu. Tukihoe muno makiria tukihoera bururi witu mahinda maya kwina wagagu na gutari na kwina uncertainty nyingi. Tuhoe ni undu wa atongoria matuike andu a kwinyihia na aguthikiriria andu. Tuhoe ni undu wa andu aitu ethe muno makiria mathie na mbere na ngoro ya ucamba mathie na mbere na kwirutira uguo marerutira nigetha change onekane thiini wa bururi witu. Tukihoe nigetha thayu wonekane na utuike muthingi thiini wa bururi uyu na ni undu wa aria maronire mituno na marakia gukua. Tuhoe Mwathani amahe muoyo wa tene tene na kihuruko gitathiraga na ni wega-ini wa Kristo twahoya na twetikia. Amen. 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 Holy Spirit. Wow. Me I'm not eo diuria yekago. I'm not a Catholic. Ndurathomire kirira ungiuka ingiguthomithia no wikirira kirira kana kirathi is where indoctrination starts. So this is not a Catholic thing. It's just a sign. It's just a sign. But is it a Catholic thing? Muno ni based na Catholic. But what we are saying is not just Catholic. Tondu tare ure rigana ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni kugutari Ithe na Mwana na Roho Mutheru. All the Christians andu othe a Kristo gutire andu matetikie Ithe
triune God Ngai umwe thini wa ciumbe cigana ithatu ithe mwana na muo mutheru riu ithuĩ kĩrĩa tureka is that we do the sign of the cross na rũri rwa mũtharaba it reminds us of our salvation ituririkanagia uhoro wa uhonokio witũ kuo rĩrĩa wecora rĩ nĩ kwĩrathima ũrerathima ũgakĩrathima na ũkaririkana harĩa ũhonokio waku wĩkĩte atĩa ukinyĩte and then hĩndĩ ĩyo ũgauga you are calling on the triune God Ngai ũcio ũkamwĩta akorwo hamwe nawe na ukaiga atiriri maria mothe ndirathi gwika ri ndirameka ri thiini wa ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru anyita whatever I do from now on and ona ngithie kuria ri meeting in the name of the Father, Son and the Holy Spirit na nie ngirathima ndurira murathima na ndamutuma muthie thiini wa ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru kaudiro no ndakimenya na rukio rona ta riu ni njikiraga mutharaba muzi andũ wanyona itari tondu just a sign nĩ rũri mũtharaba nĩ rũri rwa kũririkana one way it identifies me as a Christian tondu ndigwĩciria hakĩrĩ ndini ĩngĩ mekĩraga mũtharaba koguo ndonwo mũtharaba ngakĩmenya ũyũ nĩ mũkristo kĩno marekĩra mĩtharaba mĩinamanu to mĩinamanamu andũ rĩu nĩ macenjirie indo ici rĩu ona macituire bling bling kũrĩ andũ mekĩraga ta angionyona na icoka muno mekirite kanginya haha uguo angiura mona na ruthario thario ingi tucuragia nginya ngari-ini which is wrong sorry to say nginya non Catholics tuthika topic here tondu ni gukoragwo nginya na riu uguo ni kuhuthira indo icio uru. Do you believe this is a muhiananos? Topic ya mihianano ni ndito ni turimioka no kuringana na andu amwe ri andu amwe moigaga ni muhianano na no wega tondu ni haki yao na mena uma tondu riu ri ndona ndina muhianano wa Jesu haha abitwo mutharaba-ini kuo ndungiuga ti muhianano but at the same time it depends with how you take it uri okioyo horo riku ucio ta riu hindi ria andu marumagwo ni nyoka kuria weru-ini Musa erirwo ni Ngai athondeke nyoka yake ya gicango na amikire handu iguru nigetha mamirora mageka atia makahonoka na makahona naigua riu na ithu twagikira to mwathani ni akiambirwo ri ndamurora uguo ngaririkana my salvation that ona ngika maria ndauga Ngai ona ngwenda gwihia ndarwa ngariga de mutharaba-ini mwathani ri ndikwenda kumucokia mutharaba-ini kuguo people interpret it differently but ni turi ukatwario horo ucio no muthi topic ni ndito na hiyo ndio ni raugire Gen Z marikane na thirikari maingire kanitha na kanitha-ini no kuo ri niguo uhoro ucio ngundira tukiaria muthenya wa umuthi. Thank you. Yes mwiroreri ona ndina ki introduce ni undu aria matanjui njitagwo Father Bogwa ndungataga na kanitha wa Ecumenical Catholic Church of Christ na thaa ici ndi based kuria tauni-ini ya Kiambu kuu nikuo ungikingora na muno makiria ningikoragwo na nenda-ini I do a lot of my ministry online ngora TikTok Facebook ewe nginiki Instagram dire Instagram ni ya mababi na YouTube recently I started activating my YouTube channel na irathie wega muno so ku mitandao-ini tondu riu thaa ici twina means cia kuhunjia kiugo kia Ngai in fact njui Jesu angiuka to muthi angimaka muno no make angiuka twambe tumuthomithie no me kiria kirathi na mbere one kuria God is omnipresent is omniscient kuga ni all knowing na akiri na hinya wa maundu mothe koguo uguo wakiuga ni ndirakiaritio horo ucio ngaiga ni kurabatarania uhoro wa reformation to thiini wa thirikari kana thiini wa bururi reformation ni mogaruruku nginya thiini wa kanitha na ngauga uguo ndi part ya kanitha mundu umwe waria me thiini wake to ndikirio father na no ndiragitungata nginya thaa ici no ngoiga atiriri hena bata
wa kurehe mugaruruku thiini wa kanitha tondu kuringana undu ungithie wiragwo wathi wakora wongagirirwo ki ungi riu ithui turahuthira uria wa tene ni turegete kuongerera new life and new spirit na kiugo kia Ngai no kiugite ati hindi akinya Ngai ni agaitiriria andu roho wake. I think it is in Joel chapter 2 verse 28 inda riu ri Ngai ni agaitiriria andu roho wake na andu ni makaratha ya young people will prophesy, andu ni makaratha na athuri akuru ni makarota iroto na andu anini ni makona cioneki ya andu akuru makarota iroto na andu anini mageka atia. So I believe this time around roho wa Ngai ni uroka no gaitiririo andu na nikio marahota gwika maundu ta macio mareka tondu change is very important. Ungitigira gucenjia I am telling you maundu maingi ni mathukaga andu aria metigirite change tondu mokaga if you are too stubborn taru kindu kiria gitangi bend ri ungiura uguo nikigikaga nikunika gikaga atia taru mufaifu ungiugonya uguo ugonya ugacoka na ugonya ugacoka ugeka atia. We should be flexible na tuahote ku appreciate change na one institution area ikoretwo iregete gucenjia ni kanitha gwitu ni tugaga tukoiga toria kwari kuo kiambiriria tuga rokuo ngaithe mwamwe ta kiambiriria riu na hingo ciothe as it was in the beginning is now and ever it shall be but warora ri I think we need to change ni turonire undu munene muno undu uramakirie bururi uramakia thirikari no uramakia andu othe especially ithui nginya thi ngima especially ithui andu a millennial na X inyo mweto vintage X inyo no ijo agatu X na guko ithui ni turamakire muno tondu titiraugaga undu uyu we never thought it was serious and it will get to that level tondu kuringana muonere witu ri tukoretwo tuonete ruciaro rutari andu aremi muno andu lazy andu gutari undu mendaga no generation ino yonaga wewe gitari like our parents always you andu athiku ici riu na ithu turarora tukona you andu athiku ici you anakia matirerika matiraigua matireka atia maraikara maica mao thina thano gutura thimu-ini utamenya ni ki mekaga nacio nginya ukira mundu ageke kaundu ari thimu-ini agithie na bara ari thimu-ini so wakorwo turajajite that generation wrongly na tukona ta matari undu mangika they are not worth anything no ni maratumakirie ni undu wa maundu maria marekire that they can be united that maundu maya ri ni marama feel umenye mwana onenda ya nyina ri ni understandaga what goes around do you can know uguo undaigwo muthu tari muciari kana mutumia na ihu angigerera stress mwana uria wenda no gwika atia angikare mukenu ona mwana ari ndani gwika atia ko tathomaga we rugano rwa Jesu na Maria nada athie kugeithia mwari wa nyina kana wa tata we Elizabeth ri twana tugiko amugeithia niki gwathire na mbere ciana igi twana tukiamburuka because they can feel that feeling kiho na nikiguika ona korwo we ni njui ukiri muciari ri abwa ina kana kenda ni wari mwene gakenire ni karaikia mateke hura mateke no gakena muno waigwa kiundu kiu so these things happen generation ino ikoretwo kuo ikiona mari andu anini uria bururi ureka atia urathi na mbere urathi marakora generation citu igiteta hindi ya Moi gwathiaga kwahanaga iroke rakora hindi ya post election violence iri ari ithui ru twakiria ngima hindi oni ithui twarwaga wanyita no maharithia no ni mareka atia kana they were born during that era wanyita makokorwo monete maundu macio mothe na makama feel we imagined they were not affected by them uria ukiraga uguo kona taru mwana ikara ingi umukanjia gucuka na hau muri andu agima no mutiramenya kana ni karega atia karaigwa mukirite oro rimwe kaigwa karopokwa maundu maria mukugaga geka atia gagacokera that is what happened this generation ikoretwo kuona ni ikoretwo igifeel but we never thought they really understood what was going on ni ndiraririkana I talked to my niece ndio kwa imiro uguo ngimuona ma mburukite and I asked her do you people know what you are doing
nginya umuthi ndari anjariria akandacokeirio ngiro you generation you are very arrogant generation itu ni very arrogant nginya na kinegena gicekehia ngikiuga no anyita ndigane nake and later I came to think hititherũ ri I think nima nitukoretwo twi very arrogant tutirathikiriria no ti kwenda ngwiciria ni muturire wa tuikarira ri na ithu ria yaikio ikagia ikagia ri engi koguo nituronire undu munene ucio wekika na this generation na uraturuta that ni wega guthikiriria ni wega gwika atia even the silent followers and the silent listeners othe ndukana maigno wanyita taru we tondu wi mundu wa mitandao nuhonaga ringi wa post kanyamu ukona kena 100,000 views and 500 comments ni monire yothe no views ni ngiri igana rimwe no comments ni only 500 na we ukona ya 500 tario maigua ria weka atia wauga they are the only people who matter tondu ni ori nginya ora target nginya ogika maundu maku reka ni undu uriku ukariganirwo ni aria magana maingi ngiri makumi maingi monire na meka atia na makira uma ni ati ni maranyita koguo ni turakenire ni uhoro ucio tondu ni urathukirie na uracenjia urahota gucenjia maundu maria maroka gutuhinyiriria wanyita maundu maria thirikari iratanyite gwika irekaga probably na ngoro njega no maraga guthikiriria atiriri haria tukinyite ri ni tukinyite ki muico but this time around araugiririo ni ciana na areka atia araugire atia Zakayo shuka na arashuka which is something worth applauding that yes nema the power of the people thini wa kiratini tuga vobis populi vobis dei the voice of the people is the voice of God so we believe that God is speaking through the young people toigua twerwo thini wa ibuku riu ndakuotia atiriri ria Joel that our young men will see visions ni makona cioneki na ni magakorwo makiona mbere ni ndathikiriria maundu maya mothe ndirona mena kioneki kinene kia maundu ma bururi witu that if only the government listened I saw kaundu kau marandikite the demands and all this no mageringi ku achieve mothe but korwo some of those demands are gotten believe me you no tuko handu hega muno tariu kwira thirikari no nginya mwambe munyihie witangi tondu witangi uria wikuo ni muingi muno wiguru wiguru muno nie njui korwo andu no mahote kwiyuma mambe gwiciria uhoro wa utonga muno tondu kiu nikio githukitie bururi witu andu ni mareciria uhoro wa utonga na njira nene muno that utonga ugakira umundu nigo wanyita that andu matiratambura umundu muno they have no respect for human life and humanity okay mareciria muno value yake you know we had it all mundu kiuga people died akaiga billions were destroyed which one is weighty very insensitive which one is weighty the people that people died of money or it's the people of course the people wanyita tondu muoyo ndungigananio muoyo wa mundu ndungigananio na kindu ndungigananio na mbeca ndungigananio na nyumba ndungigananio na ki ningi tugaga indo ciiki cie moko we don't condone violence kana wanagi kana uthukangi ucio wa indo but no nginya tumenye riria weka uragi ucio ri riu andu mekuona ki mau mangi mothe ni mariganira ni ta muhia no thini wa mucii mutumia waku no akuhitirie uhiukirwo umutandike mbara njega muthie cira no igutire mundu wenda kumenya uramuhurire ki gutire urakimuhurire ugutinda ukirwo we niwe urari na mahitia okay tondu mbara tio solution riu nginya uru uri arekite ni watuika covered tondu ni urekire atia ni uraruire kabotangira aruire ukiriririe maundu maya kana mwethe njira ingi ya gwika atia ya ku resolve the same way kaba thirikari ingirethete njira ingi apart from kwataka andu na violence nginya andu makuage andu riu maroneka at that time they were still very
innocent nwanyita tondu riu ri ni urakionire nginya kungi ciana nini na kiri mwana munini wa muri yake nwanyita so we must really get back to that level andu mambe meherie uhoro ucio wa gukumia utonga na ngeri uhoro wa gukumia utonga ri to thirikari-ini nikio I think tukidiscuss I was telling you that reformation ni irabatarania mogaruruku ni marabatarania mogaruruku maya meguka atia to thiini wa thirikari nginya thiini wa micii itu. Let us talk about ketwaririe mogaruruku kanitha-ini because you represent the church, right? Yes. Ndoni ni raugire Gen-Z marikania na thirikari moke now the elephant in the room ni ati kanitha ri ni hera feel ni hamura feel na nikio wi haha kanitha ri ira feel na kindu kimwe kanitha ri yanjagiririo anjiriria ayo ri thiini wa Bible ri tugithoma thiini wa Biblia tondu nikuo uhoro uyu wakiumire ri yari ya guteithia kana kurehe wigananu gatagati-ini kaki kando the apostles umenye nio manjiririe kanitha atumwo matigwo ni Jesu ri nio manjirie kuhunjia magikianjiriria ki makianjia gucamania macamanagia micii-ini makahoera kuo mageka atia makenyura mugate na nitwiragwo atiriri thiini wa Acts of Apostles I think chapter 4 igwite kaiga atiriri hindi iyo ri andu mathire makiendia indo ciao makirehe indo ciothe maguru-ini mao matumwo nao atumwo ri magayagira o mundu kuringana na bata wa magayanagira o mundu kuringana na ki na hatire wari na thina gatagati-ini kao kiugo kiu ni gia bata muno hatire wari na thina gatagati-ini ki kao thiku ici hena andu mena thina gatagati-ini witu meho thiini wa kanitha ashirika makire na thina mana kihoto ni atiriri kanitha tha ici yatuikire itonga mundu utari na mbia you cannot fit in the church niki tondu wathie ri muramba mukerwo atiriri kwina budget mubatie gukitira ndiuka kanitha kuria wanagithie ndiuka ni uthia riu mwina director haha githomaga online ndiuka ni wakinya kindu kia mbere ukerwo kanitha kwina budget angi macieta budget angi macieta access angi maci o andu me uria macieta kwao gugwirwa atiriri ithuĩ twaikarare mwaka uyu ri mahuthiro ma kanitha mahana ũũ kuguo budget ihana atia murendwo 600,000 na mwi kanitha ithatu kana mwina miaki iganona mukugayana mbeca icio mugakigairwo andu mbeca ki ciao cia gukitira ki haya mundu utari ri ni ekuona angiona mukaima hau ukiri muthuri wi kiama-ini gia athuri na inyu athuri ri anga mwina muradi uyu mwina ki giki mwina ki na kuo kuguo gatwirwo ukoima hau wi watumia na inyu thiini wa atumia ri mwina maundu maya na mibango eno na kuo gatwirwo nwanyita nginya wi muyuthi no uratwirwo nwanyita ugakora at the end of the day mutuaniro uria wi kuona mbia iratuo ri mundu utari mbia ri ni ku afford gutuika mukristo ni akuremwo how akuremwo tondu wagithie ni tukiuga na tukoiga kanitha ni muhothie no ririkane atiriri Jesu akumirie uria wahothire thendi cigana mutumia wa ndigwa uria wahothire thendi cigana thendi igiri ni yaigire ucio niwe muheani muno tondu uhoro uyu wa kuga ni turatuanira kiri turatua kanitha tari ya itonga tondu riu umenye kanitha ni system and this system needs to be maintained nwanyita system ciothe no nginya maintain o to ria riu bururi turerwo turahinyirwo magoti maya nigetha tu maintain ri ithe tutirakiuga makikie na lean budget mamerire nyanyihia imuhuthirire wanyu waki kai tutangioka kanitha na kuo tuge atiriri ai father pastor nyihanyihia iki muhuthirire wanyu waki wa mbeca tondu muhuthirire wanyu wa mbeca niguo uratuma mwitie muhothi munene gukira ringi uria tungika atia handu ha guthie na fuel gazra ri thie na gakari kanini nwanyita handu ha guthie na ngari iranyua maguta tari mukawa ri no kumeria ri thie na gakari karanyua hanini nwanyita haya handu ha kuthie na gakari kiu kia goro ri kiratuma ati twitio millions ri tukigura ri thie na gakari kake kanini kindu kwanza modest tondu actually kanitha nginya ni yagire modest ungithie taru kuria atungatiri macamanagia ri you be shocked mathia kurora ukire na ngari ihana atia ona aria wiguire makirega ri nie ndiguthie nayo ndirenda yo ri ndararega ni kwenda gwake ararega to no arithia camanie na aria angi na eguthie guthekererwo erwo he mundu
tutoyotana nĩ twathirire corona rĩ wanyita rĩu thĩ ngari ĩrĩa nini haha tũrenda nĩ Honda CRV kana kĩ no tũtirenda nĩwanyita ũgĩconoka nayo ũgĩthiĩ na gakari kau na harĩa mũracambania no is that what Christ stood for? No. Uguo niguo Kristo endaga aca tiguo uguo tiguo wari mukioneki gya Kristo na atumwo makianjiriria ki kanitha bata wa taruo na Paulo ngithoma ri athiaga akarogota mbia na kuu akahoya andu akaiga this for the poor in Jerusalem ndarogotera ndahoya mbisi ndwarire athini aria meku Jerusalem andu mathome Biblia wega ni mekuigwa maundu maya tha ici ni uri waigua mbia ikirogotwo ni undu wa thini ukaiga riu turenda gwika harambe ni undu wa thini aria meitura riri tondu wajikira in a very difficult situation to answer your question ndui maundu me in public view ri mundu ahogagia kana sa ndaigua ongori uri waigua ri ni uri waigua ati kwina harambe irekwo riu ni undu wa guteithia ki thaici turenda guteithia ciana iria ciothe itarathi cukuru koguo turenda thaici mbia iria mukuhotha tuguciga handu na mwana wothe utari na fees agoka kugira ki guku mbia ici ri turenda guciga handu ni undu wa andu aria othe athini okay nigetha riri turore uria tungimateithia mundu ungihota kuwina handu angiiga ng'ombe ri tumugurire ng'ombe mundu wina handu angirithia nguku ri tumugurire ki nguku mundu wina handu angiiga kawira ka biashara ri tumwanjiririe nona maundu ta macio those are the things that the church should stand for kuguo ri oguo turakiuga budget inyihe kuria ona guku ni ciiki atia kanitha-ini ona kanitha ni ciiki atia nyihe nigetha riri tondu kiri andu marauga ri ithuĩ turenda kuigua twina mbia ki muhuko nwanyita no mbia iguikara muhuko atia angikorwo o haria wathie no gwitio wathi guku gutie mundu forcagwo arute utie mundu forcagwo arute so by making the budget lean actually ithuĩ tungimenyihia tariu ri twetio tukanyihanyihia kiu no ona magoti ma thirikari gutie mundu forcagwo arute no ukoraga ni irutirwo okay for tax ukoraga ni ciekire atia for tax you are obligated no riu tariu maruta ta makanitha ri ndiaruta ni kwenda gwa ta ukihurura taithi itaragwo tax itaragwo na ki tax gitaragwo na VAT na ki na percentage kanitha ni gutaragwo na percentage kanitha igicunjĩ gä 10% nayo ti tax no nä kå rä andå to nginya matarutaga rä utire atä må ndå na nä kä o ndakwä ra atä waga kå ruta rä nawe ndå rona ta wä må ndå thä inä wa kanitha ndä rarä na kesi må ndå å ngä njuzi ahå rä ire thimå arakarä te må no tondå ndiå kana nä relative wao å rakuire na rä u mathiä marerua atä rä rä okorwo nä må renda må thike erä ga kå ruta taithi mä aka 3 mä thiru no må rä hire ino ni mararihire nigetha thikwo taithi nä thirä maerirwo no må rä hire okorwo nä må renda eriga mä aka 3 okorwo nä må renda goka gå thikana eriga rä u marambindirwo gwä ka atä I saw it neno tikwä irwo somewhere må ndå athiä te gå thikä rwo mwana akerwo atä rä rä kana gakua kana ka in fact I think she was less than 1 year old athiä rä ngĩigua nĩ ndatendire mathiko na ngĩigua kũratuĩkire nigetha mathikane kana kau marambire gucoka ati nyina tondu nyina niwe thia ithorathia akahe mbia cia mwaki atarutite agacia kanitha agacia ki nigetha riu maandike marua moigio ni tumui ambindirwo kwamba kuriha mbeca iriku icio ni igoti kana ti igoti maruta ma kanitha na magoti ma kanitha ni magoti maki ni magoti tondu wari gwirire atiriri ona maya mangi uroiga ri no maruta tondu no eti mundu ta riu ri ungiuga ndukuruta taxi ri no to nginya ndukuhurwo rithathi ni mundu no manakihoto ni atiriri manakihoto ni atiriri no urigura mugate thiku ici ni uri kuruta no enda kana ndwende ri ungikiuga nduri ucoka kuria indo icio gukuhanda nduma gwaku na ngwaci nicio ririaga anyita you can say thimu tondu kihura thimu ni urari nikio ndirakwira atiriri wende kana ndwende ndukuyaba kwa avoid maundu mariku the same thing ona kanitha-ini no ukiugire ndugucoka guthie ki kanitha no ugire na riu tutirakienda andu moike uguo kuri andu aingi makinyite hau makaiga ndigucoka guthie ki tau kuri andu moigire ndionire kuri UK
hena kanitha irahingirwo igitwo kirabu toyo na ingĩ nĩ gym hingĩtwo mũno in fact tarĩu makĩrora in percentage thĩinĩ wa those European worlds wĩtĩkio ũthiĩte wĩkĩte atĩa ũcukĩte biũ na ũgathiĩ ũthirĩte rĩu ũgakora andũ arĩa matigĩtwo mena ũhoro ũcio wa kanitha na ũngai nĩ anini mũno. Now this brings the question as a father do you feel andũ marora kanitha nĩ system kana andũ nĩ Ngai maratiganĩria? Andũ nĩ mendete Ngai na Ngai ndũngĩmũtiganĩria ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũrĩra Ngai ona Adamu kũrĩa mũgũnda nĩ ageretie kũrĩra Ngai kĩroka no Ngai aramũria wĩkũ tondũ Ngai nĩ ethaga mũndũ Ngai nĩ ethaga andũ na Ngai ndendaga andũ magĩka atĩa makĩũra no andũ marorĩra kanitha tondũ menye kanitha rĩ gĩtũthi kahora kanitha nĩ kĩ? Kanitha nĩ kĩama kĩao kanitha nĩ kĩama tarĩu kĩama kĩrĩa ndiũĩ kana we tarĩu ithe ndũrĩ media ndiũĩ kana nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu kĩa Media Society of Kenya nĩ kũrĩ media na bado rĩngĩ he arĩa arata aku mũnganĩte mũgathondeka kĩama the same case kanitha nĩ kĩama wanyita na nĩ ũyũ wakora atĩrĩrĩ rĩu waingĩra kĩama gĩkĩ rĩ no nginya ũgĩikare kũringana na mawatho ma kĩama kwĩna mawatho makuo there are rules there are regulations there are doctrines there are all those things iria ciothe wĩrĩtwo no nginya wĩke atĩa ũbuate na rĩu mũndũ agĩikara hau aigua niĩ nĩ ndĩrahatĩrĩka rĩ mũndũ nĩ kĩekaga nĩ kuma but kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Ngai aikaraga kanitha? Tell us between Ngai na kanitha rĩ nũ mũnene? Nĩ Ngai. Between Ngai na kanitha rĩ nĩ Ngai. Ngai igũrũ wa kĩ? Wa kanitha na no ũkorwo wĩ nja wa kanitha na wone Ngai haha nĩho rĩu andũ aingĩ moragĩra tondũ andũ meciragia atĩ watigana na kanitha rĩ rĩu we ndũrĩ na ũngai ta rĩu mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ nĩ ndĩmĩonete twanarĩrĩria rĩ ũhoro wa ũndũire na the Christianity rĩ ũrona rĩu arĩa me ũkristo-inĩ maronania rĩu we tondũ nĩ watigire kanitha rĩu we ndũĩ Ngai na ndũrĩ handũ nake ũrĩa akamwĩra niĩ ndĩ na Ngai no harĩa niĩ ndĩrahoya Ngai mwene nyaga wanyita akarehe kĩũria kĩngĩ kĩa rĩrĩ okay tuma mahĩtia nĩ kĩrĩa kanitha like system cia kanitha nĩ ciatũma andũ maume kana andũ gũtiga maratiga Ngai na rĩu haha hena ĩngĩ ya gatatũ kana andũ acio me kũu kanitha rĩ nĩo maratũma angĩ maume? Uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ system ĩyo ike rĩ ndakwĩra andũ marahinyĩrĩirio bũrũri tũrahinyĩrĩrio biũ magoti na kĩ cost of living andũ maroire mathĩgĩ mararũngwa na bara marathiĩ kuga enough nwanyita na nĩma maũndũ mau mareka atĩa mararorwo na nĩ makĩanjĩtie kũrorwo matirĩ marakĩrĩka no nĩ manjĩtie kũrorwo similarly rĩ tũiga atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa kanitha rĩ nĩ hegũbatara let us understand tondũ understanding ĩrĩa andũ makoragwo nayo rĩ nĩ atĩ ũngĩhĩtĩria kanitha kana kĩ rĩu we wĩ mũndũ mwĩhia wĩ mũndũ mũru wĩ mũndũ kĩ kana ũngiuma kanitha kana you speak against the church no but you are not sometimes andũ maragia magĩetha change niĩ ta rĩu ta niĩ rĩ nona rĩu rĩ niĩ nĩ ndakĩambire ngĩehera in the Roman system the kanitha wa Catholic wa Roma nĩkĩ tondũ ndarora rĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ njũĩ ndĩmwĩte Ngai anjĩtire ndĩ mũnini anjũĩ ndĩ nja maitũ na akĩnjĩta nduĩke ndungata na nduĩke mũnabii na nduĩke mũndũ wa kwaragia kiugo gĩake na kwaria ma nwanyita ngũhunjĩria andũ no rĩu harĩa kĩama kĩrĩa rĩ nĩ kĩrahatĩrĩria tondũ mawatho makĩo rĩ he handũ marakinya makarigana na merirĩria makahĩngĩca na merirĩria mao ma ngoro yakwa no ndarora ngona atĩrĩrĩ ma mwĩrĩ kana ma ngoro mũno kũhikania ti mwĩrĩ nĩ ngoro mwĩrĩ ũngĩkĩhang'ĩra nĩ kĩ we kĩ ũraria toĩ maũndũ maya no ciũria ndĩroria mwĩrĩ no wĩhang'ĩre ona wĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũtangĩhang'ĩra in fact korwo nĩ mwĩrĩ rĩ kaba wĩ kũu tondũ wĩna freedom nĩ kwĩhang'angia ũngĩkĩhangia harĩa ũngĩenda ũkĩhana nyoni ya njamba ĩtarĩ gĩtara wanyita no rĩu wĩ wahikania rĩ rĩu haha nĩ ngoro nĩ wahe mũndũ ngoro yaku na mwakĩranĩra na mwagĩka atĩa koguo nĩ waingĩra gacera kangĩ njera ĩngĩ na nĩwe weka atĩa koguo rĩ niĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ kũhikania ti mehia wanyita koguo rĩ ingĩhikania rĩ na ndungatĩre Ngai rĩ I can still be okay
na no ngota kuruta wira uria ndiraruta no ngakorwo atiriri riu ndina freedom ati ndira kama undu maya na hitho kana ndiraikara chini ya maji kana ki ndiraumira ngauga atiriri nie ndi father na ndina mutumia no anyita muikia mahiga muikie uria ukunyenda nyende uria ukumena ni hake no anyita no ni atiriri this is the life I have chosen exactly no koguo ri to ni ndaima hau ri riu ningira hakinya atiriri ungiringi ni ikinyite akaigua atiriri he ni ndura hothaga guku na ni mwawire ndikamukira to ni muhingite to muraiga ndiikite uhiki riu ndigucoka gwika atia kwamukira ndiambukagira riu akaigua ni ahinyiririo akaigua riu na kanitha ngira gaki ageka atia akauma akehera ona so some of these changes nicio turaiga atiriri people need to come ungiako iga atiriri he nie ndurite guku hothaga ndirokire guku kanitha ino yari ya mabati riu ni ya mahiga guku father athia na nduthi riu athia na prado guku tutiari nginya maundu riu ndiona miako iri ai guku nginya njira twikirite kaburo na ndui na nie ndarora gwakwa ri kanyumba no karia ngeragia guciva mbeca njenji upgrade ngeka atia ngaga tondu ciothe ni nyue ndiragika atia na nui me igwitia muno koguo ri ni ndamba gwika atia ni muno twitagia muno tangikirega as long as ni ngai kiugo kirakiuga ona urametia kiugo kia ngai ri kiugite ni wira waku kuhe gia kuria wanyita ni wira waku muhe ya kunyitukia hau ona urametia kiugo kia ngai kiugite ni wira waku kuhe gia kuria na gia kunyua koguo ukihe ti kwihio reka atia na nie ngiria ti kwihia ndireka atia tondu hau niho batie gwika atia kuria no ni atiriri kiugite ndieki wanyita kiugite ndieki ndena pastor hari tugucoka on the side tutanathi muno ahunjitie miaka 35 riu ri maisha ni mamuthukanire na pole ni gukiaria ndeto yo haha I would also love to hear uria ngiuga tondu ina nyamu yo ina comment 169 ndirona andu aingi hena uria marauga ikomba gukwira ahunjitie miaka 35 na thaa ici maisha makamuthogomanira thaa ici ri ndamuria atiriri ni uri kawira kangi aranjira atiriri ati we etirwo kuhunjia uguo we he's a 24 hours I mean he's a 24/7 day minister. 365 full time minister right no andu aingi maragio atiriri ni ethe wira akarutaga thiko ithathatu kana thiko ithano kwa huduma ni ya Jumatano ahote kwenjikimu haya do you think he's right I may ask miaka 35 what does he has to show for it? He had a church but apparently he left the church agioka Adamu Hujiogi uria arauga ati niwe munyaririte riu no akiona riu icio ni bara personal riu bara personal tutingingirira tondu riu icio ni bara ciao that's personal tondu miaka 35 hey maundu mothe reke ngwire you see it's not working frog jump you leave it kiura roga atiriri you cannot keep doing the same thing and expecting different results nanyita koguo ungikorwo wone miaka yo yothe no kuhinyiririka urahinyiririka ri then probably you should try something else nanyita ethe wira ungiangika atia na reke ngwire no athie ku wira ucio aretha akore nginya ni kuo ngai amwitite ageke atia akahunjie kuu ni kuo amwitite tondu he mundu arenda akinyire amuonithanie no riu we aturite athiurukite ha ta ng'ombe njohe na mukanda arathiurukira oha o hau taru the same case like nona ta ithuĩ riu ithuĩ twakieherire na the Roman church ona ithuĩ twi uritu ucio ona riu waima kuria ri waima the main church na waima wei nie ndiumire na mundu nie ni ritana riakwa nie riatumire njike atia nie ndeikanga nie ndi mundu ungiuka ati waimire atene taru he bathongi murata wakwa njui aimire na Paris ngima andu othe makimubuata yake tondu ari muhunjia muno ari kiru aimire na andu othe I think two of them actually aimite na andu othe riu nie ndaimire ndeikanga wanyita koguo ri we are now in the process of establishing that you not aru usamanie na andu marakuigua guo uraiga ri na mekuigua ri na mekuhota guku understand na makurumirire ri na mone ni ma this is the right and the way to go ri
until then no nginya wibange nĩ ũgwĩbanga no nginya wethe ũndũ ũngĩ ũngĩkaga nginya rĩkĩ tondũ rĩu ningĩ no igwa rĩu wĩna family wĩna ciana yabatara kũrĩa ciana nĩ irĩkĩrĩa mahoya aca ndarire praise and worship ciana itingĩrĩa rũthario ngũndĩre kwaria ma ciana no nginya irĩe mũtu karamu kagũragwo na mbeca na kĩ until now nĩ funny enough andũ a kanitha nao ti othe generous andũ maiguaga kiugo they are not very generous in fact they don't give because of maheanaga nĩ ũndũ wa system yeah if you are out of the system they will not give you anything rĩu reke twambe tũcoke system-inĩ tondũ no tũrakĩaria rĩu harĩa nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ I'm taking you back to your words on TikTok atĩ rika rĩrĩ inini rĩrĩkania na thirikari rĩingĩre kanitha nĩ system irĩkũ ũraigua nĩcio irahukia kanitha tarĩu irabatara igarũrwo nĩ mogarũrũku he handũ ngũrĩkagia rĩrĩa tũtana kaũndũ gaka ngĩrĩ ngugaga ũhoro wa kũrĩa rĩ nĩ kũraringana na nĩkĩ inyuĩ mwagĩrĩire kũhe gĩa kũrĩa nĩwanyita no batiĩ kũrĩa kĩ The Bible talks about that na Jesu nĩ atũmire atũmwo amerire atĩrĩrĩ akĩmatũma erĩ akĩmera thiĩi na kũrĩa mũgũthiĩ rĩ mũthiĩ mũhoere andũ mũthiĩ mũmahonie mĩrimũ yao mũthiĩ mũmere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na mwĩke maũndũ macio mothe na kũrĩa mwaingĩra rĩ nyũmba ĩrĩa mwaingĩra mũthiĩ mũikare kĩ kuo na mũtikoime and then eat what is set before you mũrĩe kĩrĩa mwaheo kĩrĩa kĩaigwo mbere yanyu rĩ mũrĩe kĩrĩkũ kĩu wanyita kuo ngorwo nĩ ngima yaigwo mbere yanyu mũrĩe kĩ mũrĩe ngima ongorwo nĩ nyama yaigwo mbere yanyu mũrĩe kĩ nyama ongorwo mwakora kũu marĩ ya ciĩmbu nĩ ciĩmbu kĩaigwo mbere yaku ũthiĩ ũrĩe kĩ cio wanyita ongorwo marĩ ya mahũithia na matherũkia ũthiĩ ũrĩe kĩ eat what is set before you very clear no rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ andũ arĩa rĩu mekuo rĩ handũ ha kũrĩa what is set before them rĩ nĩo maroka kũ set standards. They want to tell us what they want to eat. Yeah, who is supposed to set the standards? Taru ũrĩa thirikari ĩragũrũkĩrwo andũ maraiga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũhete wĩra mwagĩrĩire gwĩka ũrĩa ithuĩ tũraiga ti ũrĩa inyuĩ mũratwĩra atĩ ũrĩa mũrona kwagĩrĩire. The same case even in church no wagĩrĩire gũ set standards. Nĩ mũcirika tarĩu ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndoka itũra rĩrĩ ndatumwo gĩcagi tuge gĩa Rũirũ nwanyita gũkũ gĩcagi kĩa Rũirũ rĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ nĩ the peasants for example nĩ arĩmi kwao mĩthenya mĩingĩ rĩ marĩ ya ngima ya gĩthĩi na thũkũma nwanyita niĩ ndoka ndĩ batha rĩ batiĩ gwĩka atĩa ikũrĩa thũkũma batiĩ ndoka rĩ ongo gũkũ andũ aingĩ mararĩa ngima na thũkũma rĩ na ĩyo nĩyo mara-afford na niĩ ndĩ ngima na kĩ na thũkũma no nĩkĩ kĩratũma andũ aya othe rĩu marathi makendia thũkũma ciao makendia mbembe ciao nĩgetha niĩ rĩ handũ ha ndĩe ngima na thũkũma rĩ ndĩe ngũkũ ndĩe thamaki okay ndĩe cabaci na ndĩe indo icio ingĩ kana tuguo mekaga o meyuma nĩgetha niĩ ti ndĩe njikare kĩrathi kĩngĩ manjige kĩrathi kĩngĩ nwanyita in short maraga kũrora niĩ nginya maraga kũrora Ngai ũrĩa makarora rĩu niĩ maratua like I'm the God now nwanyita they have made preachers and men of God like they are gods tondũ gods nĩ kuga atĩrĩ you are almighty you are all powerful you are the most influential person there you are we nĩwe wĩna hinya wothe na indo ciothe na kĩ na nĩwe ũrareherwo maũndũ hapana Kristo atũrutire kwĩnyihia I think nĩ kiumia ndĩrathomire he became poor though he was rich he became poor nĩgetha ithuĩ athĩni rĩ tũtuĩke atongu nanyita atuĩkire mũthĩni nĩgetha ithuĩ ona gũtuĩka arĩ mũtongu atuĩkire mũthĩni agĩtua mũthĩni nĩgetha ithuĩ athĩni rĩ tũtuĩke itonga nĩahunjia igana mangĩka ũguo ta ici atĩ o mathĩne nĩgetha andũ meke atĩa matonge who do that rĩu mũngĩhotha rĩ wĩra wa kĩ ndĩ nĩ rĩtana wanyita this is a calling na mwĩtana rĩmwe ũngĩkenda kũmenya mũhunjia mwega kĩndũ kĩmwe nĩ modesty modesty nĩ kuga atĩrĩrĩ I'm not ndirathiĩ extremes nwanyita I'm very there is moderation ndirathi ndikire yes mũthĩni tondũ rĩu ningĩ ũthĩni nĩ mũrume nĩ Ngai gũthĩna nĩ ũru na nĩkĩo nginya tũrendwo twĩke atĩa turute wĩra na twambatĩre no ningĩ gũtonga mũno nĩ mehia
Tariu ri Jesu acamanirie reke ngucokie kiuria kimwe Jesu ri onire mwanake umwe wenda kumurumirira akimwira me I will follow you na akimurora akiona hi mwanake uyu ni mwega muno akimwira riu ri ni ndona otigitio kindu kimwe thie wendi indo ciaku ciothe uke wike atia unumirire na gukerwo mwanake ucio agithii arakarite ni tondu ari mundu wina indo believe me you ndirakuhenia riria indo ciaingira hau niho Ngai ndugu yaku ikaga atia ithiragira when you start worshiping those things tondu riu uria uracika ri value yaku riu iraima kwi Ngai ikagia kwi indo iriku icio nwanyita because most of these us men of God we are very mean in fact gutire mundu mean ithu tondu ni kumenyera kuheo na kuona ni haki tu kuheo ri very few of them give back kwira mwanake omwe ni rire Jesu ni arenda kumurumirira na Jesu amurora akimwenda no ru akimwira atiriri utigitio undu umwe tu amwire nduri hau no hathabaki wa Ngai no utigitio undu umwe tu thiwendi indo ciothe uke unumirire na mwanake ucio tondu ari mutongu ri athire arakarite tondu ari mundu wina ki wina utonga muingi niki giatuma aremwo ni kurumirira Jesu and again gutonga ri kuratuma atia how does it become a hindrance yawe gukorwo ati ni wakuhiriria Ngai it only becomes like this tariu uguo turaigua thirikari tu betucoke mwena wa thirikari ri indo ici ciothe milioni ici twendi marathie nacio harambiri ma flash ite uguo ndege ici marathie nacio cia mamilioni ri mbeca ici ciothe turaigua mareka maundu mao na kiri ciumite ku our pockets ciumite mihuko yake ya andu uguo korwo itiumite ri matingira ikara maica mariko na andu acio maroiga atia acio andu ciumite kwao maroiga ni akenu kana ni ahinyiririe marauga ni ahinyire turauga ni ahinyiririe githiti guo similarly ona thiini wa kanitha noguo wikite atia kuhana no anyita andu aya ari matirauga ringi to mena gwe no the fact is that ni ahinyiririe nigetha mundu uria atoge na ikari uguo ri nigetha ahote guthie na ngari iyo arathie nayo ri ahote guikara nyumba te iyo ri ahote guikara maica macio ri he andu mararira ni gwika atia ni kuhinyiririo yes no ginya toguo twiga andu mamenyere kuria kiria meka atia maheo we learn to live in moderation moderation ni kuga atiriri tukorwo na githimi maundu-ini uhoro wa ukorwo na excesses wiki atia uthire ono ngoro tariu wakora tariu ndanathie kundu in some parishes urakora andu ku ni ti andu mekirathi ki iguru no urakora ni maka kanitha wa milioni 20 kanitha wa milioni 20 ciumite ku arimi andu agutwara ndiriria andu agukua na nduthi andu just ordinary citizen mama mboga nani na ni marakienda gwitwika ki a Kristo no muretio tondu ithui ni turenda gukinya kirathi kiho ki iguru na ugacoka ugakora at the end of the day andu acio riu mara pride turakire turekire turaka no warora mundu ucio ri na haria arakire ri matiraraimu tondu urakora ena mathiri ena mathina ena ki no guo tiguo Ngai endaga tuikare turi akenu endaga tuikare twi comfortable tukajariana mtu na yule mwingine toguo hindi yo atumu arenda tukorwo na equality equality ni kuga at least hena usawa tutingikigana na ithuothe tondu kirathimo ni tofauti no at least hena balance ya kuga atiriri andu amwe matira kiruka muno gukira aria ki okay maundu maya taru thina ukagira atiriri we have had people the sound ni ndira call for reformation no twanaigua andu mararia nginya uhoro wa revolution revolution you menye is on the extreme it is a total change reformation ni kuga kiu ki hori tugithonda thondeke kahora kiagagire ukira uria giki we improve on it revolution ni kuga toe kila kitu tuweke kitu mpya na twakinya how we nayo ni extreme na umane atiriri that is where we are headed and these things in the church not just in the church everywhere kai kanitha andu kanitha umenyete ni andu matioragia ciuria riu ni moragia
People now are starting to question. Maramuria ciuria. Of course. That is ndungika undu oro uguo. Tondu riu andu ni maroria, why have you done this? Yeah. Handu haha ri ni urona ta tuguteithika. Kana uri ungi akiona tondu riu thina na wa kanitha ni kugandamiza andu ri. Uria areka ni kuma eka atia. Ukona mundu urari very faithful, mundu urari mfuasi mwega, ni anoga ni atiga guthie ki kanitha. Manyita na ringi ungi nginya ni akania mutumia ungi ni akania ciana mutigacoke guthie kanitha koguo ugathie ukona people are wanna lose na taru pride iria ingihoya andu a kanitha nona arrogance iyo iratumire andu a thirikari Gen Z na marurungane that is the same arrogance ugukora andu a kanitha ati maragia na ruturiko hakuna kitu mnaweza tufanya andu matuire makomete kanitha na itaendelea itasimama sijui itafanya nini but be careful kanitha ni irathie taru ugo tuiguite murimo igatuika irabu igatuika gym igatuika mikawa igatuika garage igatuika ki be careful tutigatuike ithui ni ithui tukwirehera thina thiini wake wa kanitha tondu oguo tutaronaga Gen Z ta mangiaria ri uguo noguo Kristo makiraga atia makiraga ki akao makirete oguo we magetio na tondu ni marakienda ri na ndungikiuria ndungata ya Ngai ndikagirio ndehagirwo oguo kona ndikaumagwo kagwate ri magakiririria no muthenya wa mithenya trust me andu ni mekururungana na ni megukira na ni mekuga enough is enough nginya thiini wa kanitha so before ikinye hau ri that is why we are calling for this reformation reke kanitha riu at least tukiambe tuposi ono ngono mwaka omwe twambe tutige miako eyo na maundu macio tuge atiriri this time around we are focusing on our Christians twambe to do something good for them mwaka uyu turenda gucokia kiria andu aya mategete tumacokerie tucokie guoko ina wi wanyita nigetha guikare I would say something very critical na tukirikia because this is very important ithui andu a kanitha aria twikuo ri ni tura participate kuraga Ngai how ni turoraga Ngai tondu andu acio taru aingi maumite kanitha maruga atiriri we left church not God. Exactly. It's been trending. Thiini wa kanitha ri ni turathi tukamuraga tukamuikia nja tugatigwo riu kanitha niyo yatigwe gikatia ikioneka not God tugaforce andu kufuata maundu maria ithui ta kanitha turona nimo mabata wanyita no ti maria Ngai arona ki ugakora andu thiini wa kanitha matiri na ungai atungatiri thiini wa kanitha matiri na ungai they are just selfish thinking uhoro wa nda ciao mareciria uhoro wa miturire yao na maundu mao na guthie na mbere no ririkane thiini wa Ezekiel ni ugite atiriri Ngai augite nie mwenyewe ni nie nguka kwirithĩria ng'ondu ciakwa andu acio marora kanitha marakiuga wega muno nie ndinatiga Ngai no ni kanitha ndeka atia ndatiga na Ngai uguo ithe tiwe urakimareithia o kuria mathie kana mathi kuria kwa unduire kana maikara miciiri kana mathie kuri ithe ti Ngai tondu Ngai ekundu guothe kuria ingi muno matarathie kanitha umuthi no maugaga mimi najua God ona ni ukuona iga maze ni God kila kitu ni God na ndathia kanitha na ndari handu so turathie tondu andu ni mararia rise Ngai thiini wa kanitha ni eherete ni ta turamuraga we are killing God andu a kanitha tondu turathie tugatuma andu mamumene tugatuma andu manyarare Ngai tugatuma andu mamuraihiririe thiini wa aspect yo itu twinayo thiini wa kanitha noguo tiguo Ngai arenda ni ngihoya thiini wa kanitha tugie na reformation cia gukorwo tugiciria andu let the people also feel they are benefiting kumana na utungata witu tutuike ndungata ati ithui ni tureyuma nigetha magie ithui ni turanyihia maundu maitu tukanyihia miako itu tukanyihia ma project maitu tukahihia mihuthirire itu nigetha riri mutumia ucio mukuru urareheri mwanake ucio ureyuma nigetha areheri muthuri ucio uratiga mugate akaga kuguria ciana ciake nigetha areheri atige kuona ta arahuthirwo na atige gu feel the pinch one nima undu uyu ndeka wina bata tondu ndareheri to father na mutumia wake mararia to father na andu ao mararia to father na mbari ciao na aria angi na mpango wake asa urarehwo mwana oi haria karia ciana cia street karia ciana cia ndigwa ikaria athini me haria magateithika andu aria angi that is all we call for gugo ngiugo horo wa reformation otherwise if we are not careful whatever happened to the government it will happen na twatuika arrogant ugu atita ruto ruona no kuona ona no one comments after this kanitha gutiri undu mungite kanitha witu ni strong nikio nie thia kanitha witu umenye ona thirikari ya ruto maraugaga we are the strongest no akiuga we concede
ndari mundu uramwirite ndari undu araregete ndari undu araregete yes we areria Gen Zs yes Gen Z, my younger brothers and sisters and daughters yeah I have a son who is old enough for a Gen Z na gwenda kumwe encourage njuge uguo mwikite ni wega it was an eye opener ni kaundu karahingurire maitho ithuothe aria tureciragia na mwiciririe wa tene no gikwiragwo you cannot teach an old dog new tricks no inyue ni muratuoniria ati you are awake we thought you are not awake but we have realized you are awake not just awake you are enlightened and you are aware ya maundu maria mothe marathi thiini wake wa bururi-ini na thiini wa miturire na kuria kungi guothe koguo we want to encourage you ndimwire uguo mwikite ni undu mwega na mukinyire hau na mutikaguoyogio mutikaigue guoya kana mugwagwe niye ndakwira he mwarimu watwiraga fear the only thing you should fear is fear so kanetigire kuwa roho juu tondu wa riri until we have change twa give up tha ici how will change come about andu mekaga tondu tuthakagirwo guo riu ni mwakira andu magathondeka ni mwariganirwo tugaikirio mbembe haha na haria ta nguku ringi tukanyitwo tukahingirwo thiini wa cage let us stay strong let us stay focused tuendelee kufanya kila kitu ambacho tunafanya tukijua God is on our side tondu Ngai ni Ngai wa mundu wothe urahinyiririo Ngai asaidaga na andu aria ahinyiririe na ithui kwa ihinda ri thiini wa bururi itu ni ithui turahinyiririo so turugame na kihoto turugame na uma turugame na kutafuta justice justice for all those people who have been oppressed for so many years na ndinama reformation iria turahoya ni gutwika cia kuhinga na toguo twakimwira ri mutigakiume nja wa wega wa Ngai reke tuikare thiini wa wega wa Ngai tondu maundu mothe mungimeka thimwe thiini wa Ngai ri believe me you they will succeed no tungikiuga ati ringi turagika uguo nigetha tuonanie hinya witu kana wingi witu kana uwezo witu believe me you hazitaenda mbali lakini if we put God at the center of it itakuwa sawa na uguo ndakiuga ri ona reformation ire mimi nawakaribisha ndani ya kanisa kama mchungaji ona kuo ri tigai gukira don't take the back seats kujeni mbele mseme hivi ndio tunataka sisi tunaona hapa maituri athinire ni undu wa kuhinyiririo ni kanitha gwitu ringi ona ni tungiathire college no riu ri maitho mbeca ciothe ni kuhothaga kana baba mbeca ciothe areha kanitha-ini ciana iria ingi cianyu ithomaga na ithui no gwika atia it is time to speak out kuja muongee hata kanisani mko na haki na mko na uhuru wa kuongea ndio kanisa ikibadilika tondu kanitha ingicenjia it has the power to change the whole society kanitha ingicenjia na andu makorwo mari andu very sober marahota gwika maundu mau moderation ndaiga ni moderation ti guthina andu matigathine Ngai ni athuire uthini endaga andu maiganire moderation twike maundu kwa kiwango na kwa kiasi hivyo ndio itafurahisha Mwenyezi Mungu wow ni ciugo njega kuma kwi Father Boniface etaga Father Bonizi hara mitambo-ini ya TikTok nini nyendaga ni ngoragwo ndi mundu open minded na mundu ina free mind uguo ngirehe tabarira teno ri ni njugithikiriria uguo ni uraigua all that is being said here is making a lot of sense na ugakorwo kiranio kaundu kumaho na ukamenya kaundu hihi utaroi na ho twakorwo tuki appreciate ati mahinda-ini maya maundu ni maracenjia bũrũri witũ ni ũracenjia everything is changing by the system icenjetie muno ithuĩ ti ithuĩ aciari aitũ ithuĩ ndũgũtwĩraga tutigeke atĩa anga nĩ ũndũ wa atĩa rĩu ithuĩ tũrenda kũmenya atĩ ũcio watwĩra tutigeke nĩkĩ tũgathiĩ rĩu kũrora so things are changing very fast na nĩ wega ku appreciate maũndũ nĩ maracenjia na nĩkĩo ndehire Father Bonizi gũkũ tũkorwo tũkĩaranĩria na maundu ni magikara uguo magikara uguo itikira tucemanie in the next episode no Father ri ndari aratuhe naigua ni arateta ndaheana natwire kurioneka kana atuhe namba cia thimu tondu ni gukirikia ri ngiuge ni tura andu aingi ni makoretwo out of all these shows iria tukoretwo nacio andu aingi ni makoragwo me concerned na ni marenda ni maroria how we can join because we are on the move
We are on the move for reformation. It's a movement. It's a movement. We are founding this movement for reformation. Turenda change. Otoguo waiga maundu ni marathi mekite atia macenjetie. So we are there na ni mukioi me am very vocal when it comes to reformation. That ni turenda maundu macenjie nigetha nginya witikio tuhote gukenera gukorwo twi thiini wa nyumba ya Ngai thiini wa kanitha tutekuigua tuce. So we are here na mundu wothe ungienda ku join in this movement. Kuri andu aingi makoragwo marakienda na interest no ringi ungi gukwariria acoka akarigwo ngikuona ko. Yeah, we are on that road and you are welcome. Mundu wothe ungiigua ni arenda ku join this movement for change. We are there and we are working towards it. Na namba yakwa ya thimu no unginyire ni 0720 662 431 0720 662 431. Na no ugore thiini wa page yakwa ya Facebook Reverend Father Boni Charismatic Catholic Church. Reverend Father Boni Charismatic Catholic Church. Kana ukigore kuria TikTok Reverend Father Mbogwa Boniface. Reverend Father Mbogwa Boniface. Na wakinyenda physically ni ukigora kuria town-ini ya Kiambu. I have an office there. No okay anytime na ni ukigora. Wow, maundu makorwo magikiagirira. Nina nijitagwo muhia wa maingi, nina ni mutikenyo na guku YouTube. Na mukanya na kuria Facebook oro hamwe na TikTok muhia wa maingi. Na ndi mwendete muno. Nona ni mukanjikagia mbere ndamurehera mundu haha ukumurehera horo mwega ri. Namba yakwa kire 0717 023 oraniga kari gakwa gakagia maguta na gukiona gia kure ndigoke hangiumagia mie ungika cugara ni atia father irago ng'ombe funda kana ni barathi ikirimira ngano ri ndibatie kuohwo kanua ndibatie nigethe karumo nayo ndigakigwe wira-ini. Namba yakwa ni 0717 023 andu akura US ni tumu appreciate muno. Ni ndirarwa percentage yakwa ngona ni muraingi hamuno ala muraturora kuma bururi-ini wa US kuria Gulf ni ndona no murongerereka kuria UK ni ndirona mwikuo ngona nginya mwikuo mwena wa Thailand, South Africa, Tanzania ndiro ni turagi andu kuma bururi macio mothe tukamucokeria ngatho nyingi cia mwanya. Na andu a US hau ndagweta muno hau thutha no to inyue mundu othe urerera video ino. Nitucemanie muthenya wa rucio mathaa otamaya ndi mwendete muno. Have a good night. Bye bye.